pace is here. Mwihoko wa Akenya riu umurikite nyarari cia Vihiga United muthenya wa rucio igo ya final ya mbĩtĩka cia CAF na iria cigatirihwo kĩharo-inĩ kia Moi Kasarani. The Queens ahead and of course a very delight. Muhotani agakorwo agĩetha mweke wa guthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Sekafa na iria cigũkuruhania timu kuma gĩtarũ kia Africa, na Vihiga thĩinĩ wa ikereka rĩa semi-finals maikirie Jasiba Queens kuma Tanzania na kũmahũra na bao 2-1. Failing to be dealt with by the Vihiga Queens, by the Simba Queens. Mbere ya mbĩtĩka ĩno ya muthenya wa rũcio, mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa mũbira gĩa thĩ FIFA Fatma Samora nĩ akinyirie gũkũ bũrũri-inĩ muthenya wa ũmũthĩ kũhumba riri mbĩtĩka ici na iria nĩ cia mbere cia nyarari. Mbĩtĩka ici ciũkĩte kwarahũra mũbira wa nyarari gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, ũndũ ũrĩa ũhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ anyiti itemi makiuga mbĩtĩka cia nyanake nĩ cikoretwo cigĩka wega. All bench.